have been used to support the health sector. Minister wa Kigina Henry Rotich agitamania bajeti ya muthia ya itena rĩa mbere rĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Bajeti ya shilingi trilioni 2 na bilioni 600 arĩ nene mũno history-inĩ ya Kenya. Bajeti ĩrĩa ĩkũbatithĩtie atĩ nĩ ya gũthondeka mawĩra na kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ. I therefore propose thirikari ĩgĩkĩrĩra mũno gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano kĩa mwaka ũyũ nĩ gĩatabanio na njĩra ĩgwete. Harĩ mbeca iria kamĩtĩ ya ithurano ĩrahetwo shilingi bilioni 19 na milioni 300 nĩ kuongererwo ingĩ bilioni 21 na milioni 400. Kenya will be going into elections in August this year. The government is committed to free and fair elections. In addition to the 19.3 billion in this financial year to cater for electoral related operations, we have allocated an additional 21.4 billion in financial year 2017-2018 to the Independent Electoral and Boundaries Commission. Ũndũ ũngĩ thirikari ĩkĩrĩire mũno nĩ gũtigĩrĩra mĩcara ya aruti wĩra ayo nĩ yaigananio na harĩ shilingi bilioni 20 cigĩtwo bajeti-inĩ kũhingia kĩrĩko kĩu. Na thirikari ĩroiga ndĩkwandĩka aruti wĩra angĩ o tiga sector-inĩ imwe. In addition, and in the spirit of controlling the growth of wage bill, new recruitments will remain frozen except for limited technical staff, security personnel, teachers, and health workers. Mr. Speaker, these actions will release funds for priority social sectors and critical infrastructure. Andũ arĩa angĩ magunĩkĩte nĩ andũ akũrũ tondũ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 70 nĩ arĩheagwo kagĩna ga kwĩrũgamĩrĩra o mweri. Mũtaratara ũcio ũigĩrwo shilingi bilioni 7. Mr. Speaker, given the experience of the cash transfer program to the elderly, the government has decided to enhance coverage of the cash transfer program to fully cover all old persons above the age of 70 years. Rũhonge rwa ũgitĩri na rũgaĩirwo kĩgĩna kĩnene tondũ borithi nĩ makũheo ngari, mbũtũ cia bũrũri KDF o hamwe na borithi magacĩrithio. Ũgima wa mwĩrĩ wa borithi o naguo nĩ mũrũmbũiye na kĩgĩna gĩa shilingi bilioni makĩria ya 5 nĩ kĩigĩtwo. Ningĩ nĩ kũrĩ koragwo na birigiceni cia mwanya cia ũgitĩri iria ihetwo shilingi bilioni 14. Kenyans and their properties are more secure today following the heavy investment in security sector. The number of police vehicles has risen from 3,155 in 2013 to 6,363 in 2017. Rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ o naruo nĩ rũgaĩirwo kĩgĩna thirikari ĩkĩgeria kũhingia kĩrĩko atĩ gũtirĩ mũrutwo ũkareha kĩgerio kĩa form 4 kana gĩrathi gĩa 8 na shilingi bilioni 4 nĩcio cigaĩirwo mũtaratara ũcio. Shilingi bilioni 4 nĩ cia mathomo ma mũthingi na gĩthomo gĩa secondary kĩgaĩirwo shilingi makĩria ma bilioni 30. Bilioni 2 ikũhũthĩrwo kwandĩka arutani na ingĩ bilioni 88 ikũhũthĩrwo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa university. As directed by His Excellency the President when receiving the results of 2016 KCSE exams, and in an effort to enhance efficiency in the utilization of resources, the government is speeding up the implementation of the Education Information Management System to ensure that education data in the country is accurate, up-to-date, and available. Further, Mr. Speaker, and as from this year, the Kenya National Examination Council, as directed by the President, will cease the use of index numbers and instead ensure all registered examination candidates have unique personal identifier UPIs in student registration numbers, and that they will use throughout their education life. Mr. Speaker, to further support this initiative, we have provided 4 billion for examination fee waiver for all Class 8 and Form 4 candidates. Thirikari cia matũra nĩ ikũgaĩrwo kĩgĩna gĩa shilingi bilioni 291 iheo ingĩ ta ngombo cia mwanya shilingi bilioni 38. Thirikari ĩkiuga kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 35.2 harĩ igana kĩa mbeca iria ciũnganĩtio na igathugundwo nĩ mbunge. Mr. Speaker, in 2017-2018, we are providing to the counties 291.1 billion as shareable revenue and another. Sekta ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũrĩkĩte mũno mathibitarĩ ta Kenyatta. Thibitarĩ ya Moi ĩhetwo shilingi bilioni 6 na mathukuru ma KMTC makaheo bilioni 3 na milioni 900. Mũtaratara wa atumia kũheo ciana hatarĩ marĩhi ũhetwo shilingi bilioni 4 na milioni 300. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mugo.